ne baba itu mene ngai nyinukite kiroko mene ngai ya mutwe mene ngai ni ndui thabuni ura mene ngai nyinukite ngai nyinukite kiroko gato kazi ya mwene ti ndi wira ngathi na shopping aguthukiire shopping iyo mene ngai nyinukite koguo ni aranie ni ndanehitha muthe ni ndimwihithangite ngai nuka kiroko nga muthuri aido aruga muthuri ti mundu ungi uraga mwana aciarite ndiainuka ino ngimukora araithio gikena agikena biu ngugi kundu ndakenire nginya kundu kuoyagwo TV ni ngioneka mucii gicagi makirore TV makinyona ngire ndi wira akorie njetereirwo ru wakenire nginya wakenia mwana kiongi jana ria twari nayo ngimera ruto ni ndamenyeka ari na nguite ndi wira njikira shopping kingutha shopping ya ngirisi igiri imira ndugatige thabuni mami ndangitikia ni shopping ata thabuni kuragwo nduraga wono kinya muciu akuringie mene ngai imwe yako igwa niyo noge ya mutwe akiri kyo nyonaga nie nginya nie ndika ati wega ngiga kiondu ngona biu madina mutwe mwe agiuga atiriri muthe ona ngihura hure nginya na mucibi ndirari mundu mukenu ndamurora koguo ngauga ndirari mundu mukenu koguo maundu maria mothe ona mundu areka hau ithi no twikaga Thank you. Ndakwithia murori wakwa njoke kunyita ngani thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nimeko kwa ni tina mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njita ngugo wa Karanja MC mumbui wa baria mariguranya mukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni kundu kwega giko huruke na family na arata ni kundu kwega kuhori ungiuko na wigwe ni wega ni uricera muthenya umwe wone maundu maria tukwiraga tukurehagera tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu ndo makoma makigera thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka gukena guku kiu nikio gitumaga twitothe muri family, the only family with positive vibes gagucokeria ngatho cia mwanya nwega ngurikana ati family ino rugamirwo ni andu metagwo Phone Press Kenya. Phone Press Kenya marakwenda hinda ria kuria ukorwo gicenjia thimu yaku na makwira ati riu no ucenjie thimu yaku uthie thimu iyo ingi igikiro kiu kingi wathi go Phone Press makwendagiria thimu legit magwetheria earphones makwendagiria kindu gitagwo TV ciothe cietagwo tablet ciothe indo ciothe legit ciigi thimu ndigo Phone Press Kenya nigetha wigwe sorted na maundu maku mothe ni mekwagira karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Thank you so much gakunyitoganitwo na brother ambassador wa Phone Press haha uguo ndi mwandike ni urandikirwo wira ndandikirwo wira kuria kwa Phone Press eni na riu ndona nginya wina amko guku ni kuo ndurite ndutite kwa Amco Properties Amco Properties Limited ndugake guku ndariheire gitangatho guku eni ariire tondu ndi gukura ni asa ndi hari ngurani ya maundu ta macio yate ndingi wambiririe kiria wa Karanja kwanja tamba njire ati itanageithia andu ndirakuonire wabici-ini thaka muno uranjikira interview mautini ni kinagire na wabici kuni kwa gutwara ndindi nyoro wabici irari ya kuhoya iyo ti yakwa wabici ndio nili urenda gwita apromito Jimmy awawaya ni nyeki-ini yani interview gira ku mahutire ni kwina mahuti agoni ni aku wabici turakoni iyo ni urendirie gwa nayo muno kwa gutia na wajasari ndiamonire wabici-ini iyo kwanja gathi ku mbere yakwa rakeri agora keri arakeri no mahika matano na raugire by the way na ngetigwo nwe kuhika ringi igima ndiroje ne ngorota ya rakeri atagora keri wa ndamari karibu sana ni ndirio kuo kai niki urarusi weight ni reke ngwire wano na muiritu aigirira kaguru uguo makiaria kamenya mundu ucio ni aruzite weight ni gitunguru akoya kandino ndai rathie nyihite ne nyihite riu taruta inya confidence ndinayo twakwa amko au ndire nada Ngoni araugire twihakage ndino aya ino ramenya araugire atia ati wistiraini ya muiritu yagiye uko 32 na ya mudrume 39 yinde 42 ndiramuithia wewe mudrume igonde tari badio yes oigire ati waga gucimbora ati mungirugama na bebe top no wiro no mundu no akwire hi guy imagine what's up guy what's up my nigga
no tareke ngwira terere ngoge no na andu aria me mucia mami na mamu anyu gicagi andu riu matoya ati horo uyu urarehwo live ati muthoni me kameme ni tumuonaga live Facebook mundu wi gicagi ake muthoni ni ta githingithia mugambo mugambo mutungu mutunyo ni utoru mate na nda onake mugambo mutungu mundu toi muthoni no uge ni githingithia uraria ana tiga de are honest live re para andu maroere githingithia tangathaga kwaja muthoni na niwe turera hau mugambo waku twaranage na mwiri waku tiora akoragwo ni sire queen amugambo no agithingithia tuingira utukambo umwira ati ijo meario niyo Gai ukimuigua ni ona itamugwire wewe utamuiguite weciragia niki ani ndecigiga na githingithia ni mugambo mutungu biu ate woza ni wigaga ate ukaigua tari githingithia au ni murasta a wolan shata riu we muthoni na gathemba ndu iguika tari mundu rume gatagati ka weri muthoni ndagihenania guku muthoni oneka gathemba gathemba oneka no mundu oguo ragiginya mugambo ni wikara mugiginya no ndirakwira atiriri na uriririe na comment section ya ni makaiga mundu utoi baby top no ngaima no uge ni guigana no wamuona ningi ukanigwo ni butua Kenya bengeithania abogeithania ndekere okuo aeroreria itu riu turorete matatu riu ndina 290k subscribers ngai batigaria 10,000 ndatigia 10,000 moke ma subscribe na thaitha ni marokire kuria gwa Facebook ni mana wera ndukingirite na ndukiri mbere ngukirite nguigireire meri iguru akaraja itu ndimuigireire meri kumukira na kumbura mberi ndigo sina YouTube na Facebook ngai kuigarania ngikihura na mathi kuria kwa YouTube channel ya Ngugi maithe tukinye matatu nigetha turie mburi iyo ma subscribe magacoka magoka gwakwa magabueta Wanjiru wa Waya na gwakwa ndorete ngirigana rimwe tokona tukariandira ngio ani gitigeti ngiriko ona we tigetie ngiriko bi by the way mere mathi ma subscribe YouTube channel ya Wanjiru wa Waya ya Ngugi wa Karanja MC yini no magaithia magaithia mwiroreri horo waku nie ndego gioka guku murakeno buratami ngurona kwihaka ndinoho kirubia thwa ku hara atia bari ukwendere na uru but miss him but kureragwo ni muhitanitie iyo mutiraraniria tiana ino ni hweno ni kundoria tondu riu ri ngugire kuraroka mbura ndaikomie koira ni no igwa wiki days ndinda nyumba nyuma weekend na mutirarani na muthuri ati yota utirangehitha kirinde ndi mumisi niki murorania gukiurio niki muranitie uguo misi tiagaga misi ndiagaga ona gwako gutiagaga i na thoko gwa kura ndakwo muthi ndui na gikeno ria ngui gwaku no korwo gutire thayo ngai ngugi ndui na gikeno ria ngui nduratheka wega ngakena yaneria kunduku onu uranyititwo kihia Navaetia bari kuingejito. Ai, eno ndire ithere. Na akuhere, anda matire ithako. Amestari. Orariganirwo ni gutaria message. Yo. Gwicira ciri muranirigwa. Nditurarariria ithu twi sawa. Ni maheni. Na to demand na ithu tuona kwa Ngugi wa Karanja mucio ucio hana ati arewo hagiteire giki. Riu ni kirubia thire kimuroranirie. Raigua raninga no horo ngi. Ira horo wa gwakwa. Kirubia thire kimuroranirie. Tukwarariria soon. Ni ndiraigua. Ndionie Karangũ nĩarendete kũmũcokanĩrĩria. Nĩarapostete mbica citũ cio hiki. No rĩu akicamwa gika ya Zoreki. But you miss that man. I miss, of course, he's my man. He's mine. Ona ngithitha ici anga public ni is mine. Na rĩu tondũ mũtiranĩria conjugal araruta kũ. Wanarumia mũndũ keki ũcio nĩ waku. Ona gũkane. Mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Anga mũrũmagia tarĩ nginya kĩrĩa tarĩ antibiotics yo kĩroko rangi na hwaĩ-inĩ. Funda. Na rĩu tondũ gũtuĩka o mũndũ mathiĩ conjugal nake nĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ. Rĩu ũcio mwĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Twĩ kĩndũ kĩmwe na ngane. Hey Bishop Harrison igĩte atĩrĩrĩ atĩ twathiĩ kũrĩa matu-inĩ rĩ atĩ airĩtu kana athuri arĩa mathiĩ nao makaraga thutha waku raini. Kwĩ andũ magĩkorwo na raini nene. Kirumia no akorwo na raini nene mũno yumĩte ha nginya Ndeia.
niĩ ti nene ũguo. We akũra iria ingĩkorwo ikinyĩte kũ? Ti nene. Ĩgĩkorwo ikinyĩte kũ? Yanangĩte niĩ thutha ũyũ. Ĩgĩkorwo ikinyĩte kũ? Thutha ũyũ niĩ ndĩra concentrate na kwak on my kĩrĩa. Ona kwa baby top. Ndige gũtinda ngĩrumwo. Niĩ ndĩramwonire ndĩrona atĩ everything is he gabica gake ndonete by the way Muthoni mũtungu. Ai mũndũ ũcio na kũhuhia nĩ wonaga nĩ arageria. Breathing agerio breathing mũndũ ũcio ahurũke. No rĩrĩa niĩ ndamuonire ngiuga atĩrĩ rora niĩ no nginye hau. Nĩkĩo thikũ ici ndirenda maũndũ maingĩ. Martin Wanja netie kũhoria. Ndekũhoreria Rigiji microphone. Icio ndeto mararia na Ngaruya. Ngaruya nĩ tũkamwerũka Tuesday. Ngaruya nake araiga atĩ Martin mũrĩhe. Ngaruya no amenya aragio kĩrĩa kĩ mũtwe. Koguo ndeto icio Ngaruya no akorirwe haha athathaũre ndeto icio. Otherwise ni Wanjiru niĩ ndeto. Martin nake rĩu nĩ arahori erega kũguthũkĩrwo online. Nake no nĩahoreria Rigiji nake one kuma gwa itungati. Kwĩ cio online irarangwo kahora ngo. Arutia Wanjiru reke ngwĩre maũndũ maku nĩ marathiĩ ũguo mathũkĩte. Wanjiru ararangwo mahora. Wanjiru rĩu thikũ ici ararangwo mahora. Kĩrĩa marenda kũigua nĩkĩo tũroiga. Tarĩria Wanjiru. Wanjiru hau ndiĩ rĩu buatĩte ũrĩa ũroiga. Mũndũ no Rigiji. Mũndũ no Rigiji. Rĩguo maroiga. Wathiĩ kũrehe mũndũ ũngĩ. Watengemanio no ga unfollow. Agĩkĩandi follow ndĩ mana Ngai. Nĩ igũthaine. Na ithuĩ tũrageria kũmera marũtũrũmĩrĩra nake Martin Wanja ti maraiga unfollow. No ti wega, by the way ti wega gwĩka ũguo. Nĩ wega kũreka mũndũ agĩe na chances cia gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩruta wĩra. No nake Martin nĩ akĩrwo ndakanakĩhorie hĩndĩ ĩngĩ. Na tiwe ũrahoretie nĩ araugire tiwe ũrahoretie kũigĩrĩrwo. No Ngaruya araiga nĩ we. Rĩu rĩ tũtingĩmenya nũ ũraria ma koguo tũtibatiĩ gũkorwo na discussion hiyo haha. Iganya ndingĩmarumia nĩ. What is your comment? What is your comment? Yarata kwere na rĩu niĩ ndiaragĩrĩria ndeto cia kũndũ itarĩ. Niĩ ndiarĩ kũndũ kũu ngũthiĩ. Niĩ ndiarĩ kũndũ kũu. Ko ndarĩ kuo rĩ ona ingĩkũhe ihoro gĩtaũ. Tondũ nĩ ndihithaga ũrĩa othe gwathire. Nĩkĩo tarenda comment. We need your comment. Ndiarĩ kuo na nĩkĩo itararia tondũ kũmenya rĩrĩ nũ ũraria ma na nũ ũraria ma. No wĩta mũthathaũri wa maũndũ marĩa marahanĩka thikũ ici ũngiuga atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ ũyũ arauga nĩ ahoririe ũyũ akairwo ndahoririe we ũkoiga nĩ ahoririe ũyũ akaiga koguo cira ũcio ndingĩhota. Nĩ tũkĩhutia atĩrĩrĩ nĩ arathire kwa Rigiji nĩ araimire kwa Kidiki. Ngaruya ona icio ndikwaria. Muthu nĩkĩ ũhĩngĩcirie ũguo ndiaria ndeto. I want your comment. Tio ndĩroiga niĩ ndĩrera andũ mabuate Ngũgĩ wa Karanja kũrĩa YouTube channel tũkinye matatũ na kwa Wanjiru wa Waya. Nĩ ndũire rĩrĩ ndendete kwaria mũno ũndũ ndeto itarĩ na ũma wacio ndikae kuga kaũndũ karakarie Wanjiru na naigua niwe tũrarũĩrĩra Wanjiru. Wanjiru arenda kũnyua iria nĩrĩo tũramũhe. Aiga nĩ pizza. No. Wanjiru kinya ndĩrakinya handũ akarĩa pizza. Niĩ ndingĩenda ithako. Aiga nĩ pizza arenda nĩyo tũramwandarĩa metha-inĩ. Rĩu ndingĩenda kuga kaũndũ manyite ũguo. Okay, rĩu nĩgetha mũndũ reduce areka atĩa? Nĩgetha mũndũ reduce rĩ. Matare. Ũrekire atĩ nĩgetha reduce. Kegũtha chia seed. Otigana na ngano. Niĩ ndiganĩte na ngano Ngũgĩ. Ai na no niĩ rĩgwa ndĩraruga cabaci Friday. Ndĩraruga. Ndiraruga. Cukari. Cukari ngatigana naguo ndĩrenyuĩra nduthi ona karia ndiranyua. Karia tũronanĩra nako yogatinĩ. Yogatinĩ na naigua nĩ yogatire ndaraga andũ purĩini. Ngeringa kananathi. Matunda rĩ andũ matigane na matunda mena cukari mũingĩ. Nginya matunda. Cukari ũcio nĩ mũingĩ mũno na kĩrĩa gĩaku. Hĩndĩ ona nĩ njenjetie. Ndona ndingĩrekeria taiti. Sindirauma nayo. Mũndũ araigĩrĩra kagũrũ hau ũguo menye nĩ. Kamenya nda ndĩramuoha. Bathe gũtuĩkaga atĩrĩrĩ rĩu tarĩu niĩ tondũ ndĩ mũtungu rĩ kũigĩrĩra kĩratũ guo nĩ ngũnoga mũno. No we ndĩrakĩnora ũyũ kuo. Niĩ nginya gũkũ kũngĩ Ngũgĩ. Baici ndona ndenda gũcenjania ndacenjania Ngai. Wow! Ũhoro wa kwendia guoya ũkinyĩtie kũ? Ũhoro wa kwendia guoya no ũramahũrĩra. No ndĩrathiĩ na mbere na kwendia guoya. Ĩni. Nĩ wĩrĩga kwendia recently? Ndĩretia guoya nĩ nyendete. Ni Ngũgĩ ũtirĩrĩ Ngũgĩ gwakio ũguo ngaga kwenderia andũ guoya. No tũraka. Tondũ andũ nao rĩ makoragwo metereire downfall yaku. Mendaga kuonio wĩ harĩa igũrũ. Wĩ harĩa igũrũ ũthiĩte gũthiĩ. Rĩu ona ngiuma gwĩ kũndũ nyuma gwĩ tata witũ handũ.
ndehurithia thimu uguo ni ndeto ingie kuheaga ndamwira atiriri abotige wamwira abotige ni ngujirora njira ndamwira atiriri eko ya mathina make ndamwira atiriri kirabu kiu ni giathondekwo wega hau kaunta-ini ndamuonire ni ndaiga kirabu amakite kuba aja koraiga acoka gwitia mbeca nduri ndiriona kiri nguthukia uguo he mutumia by the way urahurire thimu anjirie tagwo Wambui is it Wambui ama Wanjiru niye kuona video ino aranja ni murata waku muno na aranjira Wanjiru wa waya ndirenda uitikanie nani ati maundu mau mothe waragia we ni ugutuika mundu munene muno uriteithagia andu we ni ugutuika mundu munene muno wina mbeca ciake niguo aranjira take guthomera maandiko umuthi ni guguthomera maandiko nigetha umenye what you have been doing tikuhonoka ke guthomera riandiko nigetha andu makorwo makimenya maundu maria ukoretwo kiuga Proverbs 18 nigetha Proverbs 18 verse 19 ke guthomere kuithagia rwimbo rwa kigoco hau ikaririri ni mwathani tukuria ngorosi niki torutira kanitha na wimbo gatoriko irira kanitha ukaira Jehova ngai riria ndi munyamaru haya ndikiriria ndaguthomera tukwambire muhari wa 19 ugaga atiriri muhari wa 20 uga mundu maundu maria aragia ni mohuni yake ati mundu maundu maria aragia ati mundu maundu maria aragia ni maria ciragia ni mohuni yake maundu macio no nginya aturanagie namo miario iria mundu aragia irehaga muoyo kana ikarehe gikuo koguo maciaro mayo no muhaka mundu amamukire uguo ni kwatiriri ati mundu ciugo iria mundu aragia ni cio turagia so uguo rira gwatiriri maundu mau ra confess muture-ini waku ri no makahappen muture-ini waku hindio ni wakorwo tuthome ya githungu thoma ya githungu ni ona ndinanyita gikuyu wega thoma githungu githungu ti uria uwi muno ningi thoma githungu we mbira Biblia thimini yaku asa nayo ni ndierenagia kwa no kurumu kama riu twikwenda twire miririko ni atuhe Biblia guku baya tigana Biblia tigana na Biblia ngwire Ngai ino ndiretitwo ririkoni no kundu ndirathiite kundu gicagi kundu kwa murata wakwa ri ni ndie gikunika hudi marauga ndina na thutha take ndirakwa ni ndugite ni ngukuringane Ngai andu maranjiria ati nona riu ndina hudi ndikirite uguo gugi akiriria njikirite hudi uguo ri ndiigua ndetwo evangelist andu citikuna maronire ni ndimukinyirite riu ani thaiciri u ni Ngai ni andaithetie yaurerwo nie ndingiurerwo nie ndi andu aria matangiurerwo ndingiurerwo ndira Ngai wano evangelist evo ikizo ti muthaka Mary ni muthaka Mary koni ni ngonjetagwo ati ni njetagwo Mary koni ni thaici ai ni reke njuge ni hakwa no korwo ndingire kanitha-ini muno ni undu wa gwikagira tukuo to ni nyendete kwendia ngoya ndogothie kuhitha thaka no thingu ni ndingiuhitha ni kio ndaimirwo mundu ndangiheo ta riu ahetwo ona ndari no horo na ndoi ni kienaki wewe wa gwiturira uruga atia ni Ngai mwathani Ngai tungira kiaria nawe urangira kinjika interview ndi Alabama na kiria uguo na video koroga Ngai uthakora thaka ni ndiretete ani ni thiete ani ona gatega ndakigwa kihinya ari ko ndangiganira kaihara ate kai mundu turatungana nake ngiri mundu harate akaria katari tutugati angikare gaka ndangiganira mundu cio ne kwe murathimire ke tukoigama abikije ro muthaka ni ndukora ni wonaga nuona ai muthaka muhiki muthaka ikamugambo kai iginyaki ni urona nginya ndi mundu wikindiritio ritwa ria mwathani rothathaio ni ngo angeina kunyitana kwaja muroitie munjira ni ndunguite wega kaundu keonga na sufa kingwirire ke ngwire tucio ari ni konini akoragwe mumbe ti andu ni matiage andu makairaga andu oko mundu ni muthaka yeni kana itekei anaita tigana nake na itetio tindakiganwo
but he's my friend. Enda digeti mundu wa kujagithia to. Muthenya umwe yenda ukahostera itekei. Wow. Ndimurangie turia tuigarora. Amuria turia. Ndimuria ri ugurukaga. Ti uhoro wake na ithe onake no akwenderia guoya wathamie kanitha. Ithureke gwira industry itu ni twamenyire ndeto iria cia kumakagia andu. Eni. Mundu no nginya rute kwendagia guoya. Kwendagia guoya na guikaraga maica maria we wendaga. Guikara maica maria urenda twana twaku tugaikara. Anjirie kuma practice. Ndirauga ati uguiye nigetha wikare wega. No geria. Ira Ngai ndirenda guhana uu. Ndirenda guikara uu. Ngai ni akuheaga. Kiria githo tamukaga Ngai ni ona. So whatever you confess is what you get. No ti utinda wikarite thi hau gutiri undu urera thi ndekwire mundu tari na vision. Ucio ni mundu. Tori maundu mari kurera thi 2025. Ndingiuga maundu mothe ha tondu nagio kirathimo gitianagirirwo. He maria ngoja agurite makwira andu. Ta maria sagurite ni bari kwa 2025. Ino ngugenio no ngenjetha ruti ino ndunginyona ukungora maragwa. Ukinjetha maragwa ningi ukore ndika maua. Ni ndunginyona guikaraga ono ndi haria. Heni. Drink ni racenjia 2025. Ki? Drink iria ndanyuaga. Asa nyamu icio ndingicenjia tondu nyamu ino mundu agikaga ati nigetha wigue wi hairi na ya ciringi 10 no igukuiga wi hairi. Ye ndiracenjia maica ati maguspendaga ati goro. Asa. No. Rĩrĩa wĩkĩte Facebook ire page ya Bisare Ramsenoa. Ngai. Niki kiratũmĩte ke mbica yo page yaku. Ni ndienda nginya ndironi andu makiuga hau nao ni mamukiracagira. Ndigua uru muno ndigua ta ingihura mafans. Mundu ucio kiri wakwa ndi wika. Ari wakwa. Ucio niwe watumire nyone ni guko true love. Ni ona ingeiguire nginya tondu makazi ni makwa ni moka gwitu gucera tuone movie yake. Mugi ni mamukiracaire. Apana. Oigaga ni waku. Ngera mamia maigate. Mundu athi kwao. Tondu mundu ucio ni ngurite njui ni wakwa. Ramsenoa. Ramsenoa is mine. Na thaici ni Ramsey thaici nginya ngiuka na ngore na twana nginya tutandatu. Yani ngita ngore na tutindeki tutandatu. Ani ngeithe no guthie. Akandigire mami twana. Ko ni mukiracagira. Hiuke Nigeria. Ani ndi mwendete muno nginya mwikirite woro-ini yakwa by the way ndona ni ubuata riri atiriri riu ri Ramsenoa ri na niki muthuri we nake ndena kwete cia Ramsenoa ndari ndicionaga ndi muri ugidi kwiraga niko jogo ndirekirite kabisa kauga andorete ogwo ndona atuga kinjariria uyu ageni ngaitherũ gita ciakwa igĩcitigĩra mami ani mami yake hiuke Nigeria ani tondu mundu ucio ni muthaka muno muthaka muno riu hindi iria huthirite indo ciakwa niguo ngwira kandu muthenyo na mahana ndi gatiriri uri huthirite indo ciaku uri urite gitu ona akiribia ya Ramsenoa ona ngiurio twetoro ngirite toro ni ndana mwita Ramsey ngona fiu ni the piu Nireke ngwire ni asa wereke atiri wetara urore bote rora Ramsenoa mahana-ine nei ngo akinyaga maka aya kotoro na mutwe wa muthuri wakwa na Ramsey ni umwe sipi ya mutwe by the way ni makoma mahana-ine ndo makori na kinyururi kai andu aya tondu ngugibiroragirwo ni andu meku majuri kai matangenyo nithani na keru na kwina andu angi baratura be Nigeria kai mutangenyo nithani guys can you Ramsenoa agree Rogiri ati weiga bote haro so kuigira Ramsenoa akwira ingihiuka ni ndi ya ng'ombe mukuigwa mungiigwa akaruga ingiko Nigeria I love that and so much the yani no mukiracagira yo ti ati ni tamukiracagira nginya umuthi uyu ona ingikore guka mukuru ni mtu napenda sana waturite mwiririe pio ni ndonaga ke inu ya hagagi mwiritu ugo ni nginya ngathi TV ni akui kumuhagi na TV twende yari agire tuoro umenya hindi aikondi amurutaga wega riri amurutaga haha muthio kagurire no ya karandi riu tigire tuoro ri hau no ndamuonera wega pio kai ni madamurora ndwara cia maguru ni Ngai ndio ndi thiri reke njuge na mwiri wakwa ni wambiririe kiria feelings cia mwiri wakwa cenjerie ndetu ne ndaiguaga mundu ona ndiamenya ndiramwenda twike atia tondi uyu ndu na no rakua thumu na no kwanja ndanunga thumu na nginya thaa ici ri ai watu by the way watu wenye wako huko Nigeria mimi nataka Ramsey
akuje hata nimsalimie. Nikenda gutikia nikiru unywa kidukuru nigetha one mundu wa kwira mse. Na ingikihutia twina we ngugireke ngwire ndingirigana gwibanga. Ingigwita Ramsey Noah riu wena Ramsey Noah korande kilofoni place. Andu tondu bora twikacura bakwira kamundu kau kahara atia. Riu andu to ukinjira makinjira. Ani kiu tari weciria horo wa ngugina ni ngugini woneka wi muthaka muno kamera-ini. Andu ndimera nini ni ndimui tutindaa nake. Kamera ni taru bica ici wahorwo wi wabici. Kai bica ici irakendetie gwe nginya tai nginya kwiguite. Ndeigatiri no mundu cio ndimui. Ndimona no riu ni undu wa gutindania uthaka ucio reke njuge ndawonaga tutowa-ini. No riu thaa ici ndikionaga no ndingikigua mundu ati ni ekuhuruka ni maundu maya no njiguaga ati mundu aruta inyue muhirika wanyu ati mundu angiaga maundu maya no uhuruke. No uhuruke. No uhuru ningi ndungikihuruka ngwiroreire njuge ngugi akuaki. Na wira ndungihota gwika undeithie. No ndungihota gwika na ndaigua ndiri ona indo iria ciothe rabatara ha. Atira fundi. Kanjira. Ona we andu ni nyona comment-ini magigukiracira muno. Ugiathekaga ndaingĩona ni matetwo ni athuri. Tiga makwiroreire. But we love you so much. Hingo ciothe riria wakiracira mundu ri iyo ni nomo. Hena mundu ungi wanakaracira? Ni ngakiracagira andu a Nigeria tondu kuna jamaa mwingine bado anaitwa Ojo. Ojo Speedy. Ucio nake ndingijuga kabungai. Ngai. No gutu Ojo. Nini ndithamira Nigeria na ngugi ni uririgwo murikaga na interview ici tondu ni ndigakuririkana ringi ni njage yakwa ingiuga ni Nigeria ndia kugweterwo wa karanja ndiro akiracira gathemba so gathenga tu gathenga ti ndamukiracira nie na cai ucio wake imagine mundu umwe arakuwa mbirika ni ndingikiracira chef gathemba no ngai yakwa we asa athembasa ndam ungiranjuria mugikuyu yana kiracira mugikuyu ana kiracira ni uriku gweta no eho irakwa ni gukiracira andu wara no sometimes you beja de bere tura mundu agithoma news ukona kwani uramukiracira biyo kiracira mundu of course tau gweta by the way guku Kenya andu asa gweta mundu kiracagira wa news wa gikuyu ogwo ndirakwerekeri no na kameme Sabadi ojige wa goko. Sare kengu tiguko uga uri ukiracagira uga Arori ndite ngikwira na we ndurajia. We tarakia mundu wa Kenya. Ni ndirakwira wauga ni asa uga wa Kenya. Asa ndiko weta wa Kenya di. Ndikorona uko Kenya. Ukona kuno. Ukiracagira u. Rihanna. Maheni. Eni. Bwa muno gukaigwa fiu warahuka. Iga kijana we nditwe bwana twekagira unyoni mwakagira riri kwa nyungatheti nyumba. Ciandore mundu akira. Ciandore mundu akiracagira no niguo tweka mundu agakiraci. Brother akwa ndona gekirite nginya Rihanna ni ndamuona ndamuhatagira kiubu brother yakwa ndona Rihanna agekira nginya kwa na wakambera. Twakije ori gwadato kijeri ha wakambera. Segeri. Aurukete America na Trump akirete ki. Ana moto. Segeri kieka. We. Ndiraigua ni iratarwo guku gatsui na matumbi. He segeni arathire muno. Na hurukete Washington. Aiga kuria ndi mucie ni abatia roho muno Julia tire ona we mundu gwitwo Sege nduri mundu bwega uri nyina uri acuwe na nyina na mwana ka imagine kundu Sege nduneka wega so bad na giko kiu ni twagiukirira ni abatia ite kamucamanio na akinye tene tondu na kiu ni kirumi kioru muno adu tutegukirora na njukiri uguo ti wega ona hanini ti wega ona hanini ndita mutumia mugikuyu mutumia ukugukitwo hau ati no theri ni abati no aturithirie mutumia ucio muno kamucamanio acoke akinye tene na ndagacererwo kamucamanio kau eyurie atiriri am I doing the right thing tondu wariri ngugi no wikoreta riu we wina andu wina ona kuu kando no ni ndina mamenya atumia ona tutiuragio ndungi tondu kamenye mundu gitio kiu tondu ni mamuthuri hau ona tindio kimunania tariu wakwareke ngwira kumunania kuria ndimunanagia ngiikaraga style ciothe iria ngienda ri ukiria kana nathi ni
reke ngwire atiriri ni ona amwe atumia nginya ni mohagirirwo kaguru kamwe haria karia kangikuria o ukenie mundu mundu wa guthii wa guthii mundu wa guthii wa guthii tugaga ati tubataraga gitio ati ona wathii mundu ndekumenya riu ni twetikirire ati mundu no nginya athii tondu mundu rumio mbitwo atia ahana ugu koguo na wathii ritiga kureka ngoro ya mutumia waku imenye tondu respect mutumia ucio ini riu wakambere no ni uraragia na ruo ruingi muno na andu by the way tukona undu ucio tari joke lakini it's very serious it's so serious na andu mabatie kumenya atiriri kwina maundu mangi mabataraga gitio ona nie ngugita riu ndi muhiku uguo ona ingithie njike maria ndirenda na ndirera ati atumia mathi magachiti tondu ni ndichitite no wana chiti ndirera atumia magachiti bakaja na igua ndiamena magachiti no riri mundu ni atige kureka ngoro ya mundu ure muikaraga nake imenye muhe gitio eni koguo ri ona we agikorwo he kundu urathie gucema cema njoguo no ni uraka ria we nyumba umenyerere muno tondu reke ngwire gutire kindu kiruta revenge ya mutumia amenye ni urekirio undu uguo amenye na akunyiti uguo ukurwo bara ndio ya heho we no okeruta kwanja konjugo mundu iguage cheated we cheated muno nita ningi menya nini weka maundu mau tadu ni ona ingitinda ngiro tondu andu mananyandikira online makanjira turari na ng'ania ri ona ingitinda ngiro itamunyitite ndimgemu accuse na maundu ta mau no muthenya uria ngamunyito nake ni akahe gitio anyita tondu bara ya mutumia ni bara nditu muno maki akayagira aba we die thiburi gwa for place yes goko gwitho gwa for place na watu ukawira gokara t-shirt ya for place t-shirt ya for place muthe njukire ya mukotho no kuo ndutaga ona kuo koguo ri ni andu manyona makamenya ndina mugunda kwa amku properties na ndina gwa for place kure twaruta na makaranja witu kuria thimu ni nyingi na cia ciana nicio turathi na mbere na kwira andu thaici ciana ci holiday magire thimu cia ciana citagwo tablet twa ciana tablet twa ciana na cina nginya app ya githomo ya CBC agiteta CBF yes na ngauga atiriri gutire twina nginya etagwo ta trading twina trading ku ati taru thimu ino yakwa ri thimu yakwa no ndora gwa phone place ndatora gwa phone place ri nyongere tuveza tunini negere wengi iyo ni njira ingi undu ngingi hota gwika ningi ngithi gwa phone place ri ungithie ku ugu ni kugura thimu na raithi especially muri wa November wathi gwa phone place ukamenya maundu maku mothe ni very sorted itengera gutengera gwa phone place nigetha ukorwo ugikio mbere maundu maku mothe makorwo mega tu turaida kuingira December ukorwo wina gathimu kega guthie gicagi imagine kwenderia tata wanyu gicagi ukuria turathie kuria nginya kauraga nguku mbica ongerera kana ri na sirice ni turaugire riu kura gicagi ni mundu akinya gicagi wa bakurio kana urongerera ri by the way hau njarie ndi serious muno ngugi andu matie kuria ati ukagia mwana ri ukongerera ri it's a very rude question kwi mutumia tondu mutumia no akorwo ona ni ethaga mwana ucio na akamuaga we nawe ni hiri ukagia mwana na ndona ni urutire rwara gai kwi andu that is very sad imagine so bad na ndaigwite na hindi ngigukirwo nginya redio-ini ni uru muno nginya kuria mundu akongerera kana ri tondu ndu yaregete kuongerera niki na ni mawacinurwo werwo atiriri indu na muthuri he kindu ngukuwire ni wongereka urenda ni kuona wacinurwo tari mundu ucio wirite mundu gundu na mucinura mbaire na mucinura tondu wariri we uraingirira maundu make ma family maki ni kwa joro njuria te ngongerera ri we ukongerera mwana ri ni tuhitanie tareke nguri ungijokeria atia by the way di thako kwanja na kuria kiuria kiu ni njokagio ria woka rehe maundu mangi wendo komagona maheu ona to nginya ati ukora thaici ri andu ingi me single mundu ni uria thaici ri guthukite piu nduramenya mundu no ona mwinake ukamua gugiikara we ika nduramenya mundu no ona mwinake ucoke we nawe ni hindi uroriria ndeto cia ngenge tiwega kuragia ciuria ta icio reke ngwira na tondu ndiaragia ndi cuba uria tugatungana ndikiria akuria guo njuri kiurite kiu hau botu kucokagirio hau ni ndinona ni ndikiuragio tondu andu aria mandigiceirie nao ni manjui wega ya ndora matira ba kiuria mundu uraturehera mundu ri urahika ri imagine so bad hindi ringi
yani uchitetwo ni mundu ucio maita ta kibao uchitetwo ni mundu ucio marogathie roriri weciria ni waiganira ri gwakwa ni wene ahurirwo thimu utuku roriri weciria ati mwathani riu haha ni haria riu hakuracirio ahurirwo thimu ukoretwo na disappointment maingi pio ucoke nake mundu enda riri kigati batheki uguo ri hena mwiritu best yakwa arekire uguo makene na mundurume mbere na mundurume ri mundurume akimura ndahikanitie nginya akamutwaraga nyumba no nyumba aramutwara ri aramutwara Airbnb imagine ndirakwira mwiritu batindekanite hindeire muno ri aramenyera mutumia ajira na ciana no yo ramuria kahika ri mundurume agiuka gwitetera kwa Giake enda ko njugarite agiuka agakwirania ndi ndahikani ani ndi ndahikani ndi apaita gwibanga ngai ndehere waigago riakwa ndio we urarehwo wigeko riakana ahurwo thimu tuku riu kwi airitu angi ta ithuiri ungiuragwo ngoro ni mundu hanini ndwendaga undu ucio ugaga atiriri undu no wa fail kene ni focus ni undu andu aria ngoro cio itahana cia wanja asari tita wanjiru tari wanja ngitugo muthe no kuika rucio wanja ndake ngoro engi thaka utani ri ingi kwondo tocio ri ndiona undu uria ungituma thina mbere na kaundu kau ingiamba gu focus na mangi ini na maundu mangi na ringi urendanite na muthuri wene imagine no wikore haya ona thuri ye ni akirio marahe andu na Nairobi wendo ukaguruka ugekora nginya ni akui wikire nginya tattoo yake uramekira kundu kuria kuru akuhenetie uru muno riu riria wamenya ukaigua ngoro yaku ni yathukio biu na koguo twinuka mucii andu aria tugukora mucii andu aria twatigire mucii na ni ndeoya muno tia kuria mundu ukarehe mundu ri tia kuria mundu akagia mwana ri tia kuria mundu akongerera kana ri no nyihia ndire oragwenda kigiatuma tondu interview no ni join ni kuonwo ni andu ingi muno ni yaku ni onagwo ni andu ingi muno na hena mundu uragerera thina wiyo na ndangihota kwaria koguo we wamuria egucoka ona kire giothe gukureheire ekirire tiga ciuria nyingi wacha andu ni maria sabaci ndithemba kwanja kuma mweri mwe andu manunga migate tiga kirehe ndeto ingi ndiwetha gathimo gwa phone place ga kwendia guoya yes we ende ici no ndirathingira atumia atiriri muno atumia tondu guku gwa phone place ni tandugamiriria atumia muno atumia meende muno witiriti wigurire kindu giaku kia nyumba wigurire gathimu gaku uguo wionagire wabayana wakaranja TikTok marieru wega thimu nayo njaga ndibora urerutaga mundu wega uhorerete utaina mundu rakwe stress bala ukae hapo wina muiritu kengu story atiri tanarikia muiritu ari na muthuri wene na it's a true story ino ruo na ndina ithako kenjo kindire ndithutha ndukire riu ri bosu ndi arahura dai no horo icio ni mbeca cia ni mbawa aratura aya ni uraka kwinakira ni rento ndina mwako rento rekoya riu ri muiritu uyu ri aturite acerete na muiritu mwenzake no muiritu mwenzake ari na mundu mugiiki muno mundu utari kindu na thia maguru ta mahiu muthuri muiritu uyu maracera nake murata wake ri ari na mwanake ogu mwanake utari kindu no nake muiritu uyu ri ari na andu mena bia ma sponsor gari nene atoragwo nginya kundu akone migunda tau agatoro kwa amu kwakerwa cagure cia iria renda kana iria ngurite yani aigitwo maica mau ati nginya gwake gutiaga ature ya matumbi egarura matumbi na black rebo na black yani masohi mothe aigitwo maica mau mothe muthenya mwe muiritu uyu utari kindu uyu wendanite na mwanake utari kindu riu ni athire guikara kwa muiritu uyu riu wigitwo ni sponsor maica mega akimuria atiri sasa unafanyanga nini na huyo jamaa na hana kitu nginya thia maguru ta mahiu ni majiri ni jetereire mundu tumiti aroka thigi no ikurukite yo akimwira uguo kumbe Ngai nake acokire akirathima mwanake uria utari kindu na nderire muiritu wake ni arathimwo ni Ngai no kumwira mwirie ni atwarwo nja uria wigwa mundu ni athie nja kuruta wira nja bururi agithie nja mwanake aka arega kuoria kairitu gake maica maiguru tondu mangicoka mathire ndungihota ku maintain mwana ucio arega kumuonia mukomborera kiria etagwa ta single room ti bed sitter single agethambagire bafu nja agethambagire nena mbia ni anjiriria guthondeka mbia wega no arega kuonia kairitu gaka arore ni mutumia muthemba u
Haya, riu ri kairitu goka kaguriro indo ciothe cia nyumba na TV riu kigitwo cingo na TV ni flat ri kingi urenda na yo indo cindanaga na TV riu uria wa sponsor ri ana yo fiu cindanagwo na TV yaku ni aiji cigana kana mundu cio tondu geti cia burura ngari ngari no menya Uber ni ciokire ni ugetia ngari yes na mathiri maganya ungitinda ugiteira mundu na ngari riu ri muiretu waigitwo ni sponsor ri ni ageire nda akira sponsor atiriri ni ndina nda na ni ari na gatindiki kange mucii gicagi kwao gatindiki ni ki kana kange gicagi akimwire na ndenge sponsor amwire mutumia akwa ni ararugiire na ndugu ya bekinye muico riu maica maria mwire tucio onagio makikatia makirugama nake uyu ungiwera gwatige wake tondu athia maguru ta mahiu ri maica make no menya mwire tucio ndira kwi horo wa mundu njui a surprise ro birthday yake na service ya nyumba we service ya nyumba na ngari no aigito arutirwo singo ni muyo ucio wake muthuri arutirwo singo mundu uria wonekaga ni mugiikire neyo ni true story ona mundu njui wega ni kumenya ndirarithia horo wa tondu ni yui muiritu ucio twetirwo birthday yake anengerirwo service ya gwake nyumba na ngari we wariho ndariho na hindi nginya ndimetie nda ngari mucii ndamwire reke ngwire ngwenda mugiiki na hau ndio ndarutire rwimbo rwakwa Tuyo nayo kwenda mugiiki ngai hau ndio ndarutire rwimbo rwakwa rwitagwo cege cege tuikaraga nake mugiiki muno na ni nderagwo ni aratakwa ndimunyarare tondu ndari kindu to gutiri kindu gikugi gicongi ta mundurume utari mbeca na gutiri kindu githaka ta mundurume nacio mundurume unangikona mutwe wa ovone na mbia oneka ari o muthaka maitho-ini oneka ramse ngai oneka ramse ona ukona mutwe ovo tekinya wina gapeva karia tenjiguaga kana muga kaumagira na athutha tenjigua ngai akwa arikitie nawe arikagia na yaga neo ya ndo na mundurume ena mbia na korwe jongi ya muthemba uriku onekage muthaka na ningi gutiri kindu kiuru na musaimo ni igire ta mundurume utari mbeca ni anyarara gwa kanyararwo nginya ni ngui githi ugu no mundurume no amakuwa na mariuka maingi mundurume no amakuwa na mariuka na ngwenda gukwira atiriri ndukamene mundu we mwirori ni wendera tie kumena mundu waku tondu ndari tondu ndui rucio rwake ruhana atia na noguo bauga mundurume ni makuwa na mariuka muthi no age rucio wahota kuona mundurume na tumia tatu gutire mundu wari muthaka gukira rwimbo ruru inagwo guo na he gibungo kiugaga atiriri gutire mundu kwa muthaka ta mundurume na mbia na gutire mundu kwa mucongi mundurume utari na ni taru wakwa thaa ici ndingiuga ati ni yari to tuonaga gia kuria no mukaimira muthenya umwe no akarugama ini urugama nake biu ni ndigiro kwanja reke ngwire ngugi onawe ndukananyararire mundu thina tondu kuona muno na andu ni mona wa wayo ngiri umuthi kugia mbia ti kuhiga na kuo guciaga ti gukiga na muturi muno ndagaga yes na tokwera na kwenika ndira maratwira ona we wiiraga no kemena ukarigo ukaimirira ku ngai no agoka muthenya umwe no tia na andu matiotire makiririe maica make tau ni mundu ni unyonaga akona baba ya igutiri kindu angiaga baba ya maica make we ndu wikiria njikaga nie ngorwa ati hana oguo theukite mundu aiganire haria mundu ni etikire guikara maica kwiriria kindu kia mundu uria ungi tondu ndui nikiekaga agakiona wecokerie ngai ngatho ino igutiri kindu ni gituma njokerie ngai ngatho ta gukorwo ati ndi muoyo na ciiga ciothe cia mwiri kwina mundu wathiuri ni uraigwa mwiri ni urahiuha ukaigwa ni ngeigwaga kagithwamo Kewa waekenere ndikwanirira ni gutiri kindu kia gucokeria ngatho ta riria mwina mundu nginya mundu waku cio rona tari mugieki ukaigwa mwiri wake ni urarahuka wa kuona to ningire ke ngwire wendo thiraga muona nite na indo mwina akiorire ndararahuka ona ndaraigua ndaramenya ka nginya kwenduma ka gwi uthi cokagiria ngai ngatho macokagirie ngai kiundu kigutumi gia kwira ngai ri wega gukio muthi ndigukite guku ati gutheka gukite guthomithia andu tondu andu ingi ni marora ngugi ni undu wa kurora maica ma andu ngoja tamere horo igia maica ma social media ma tutimwikagira the bad side makome mama he ni urongora nginya maguru matheri gwitu thumu-ini ano ni guthaka marathaka mundu atie kurora social media ati ukarora kapu fulani kwimena kaga ati kwangania kwina TV igana kie
maguoya ati wakora kwangania nginya ngũkũ ĩ freezer Nikoja gwakwa ngũkũ ndĩngĩrara na ndare maheni ona ingĩkorwo na firiji igana mũndũ we ngũkũ ndĩngĩrara we ũrare maisha yake acha kushinda akidanganywa online makome maheni matheri na Instagram ni njuga ni andũ atheru mũndũ athia hũrwo tũcuti agaikia Instagram Telegram na kwĩ nĩguo tũthiaga kuona ndeto ciothe gĩtaũ wewe ũkoragwo Telegram Ĩgokuo tondũ rĩu nĩ ngokuo tondũ ndimenyaga ngaikio nĩ ndakwĩire he mũndũ ndatũmĩire ndarĩ ahurũka koguo no mũndũ ũranyonanga angĩrakara tũgũkĩra andũ mathi makanyone mona wĩ free mũndũ wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩtũma na tutie kũjanjagio na andũ acio matumaga mũndũ wendo-inĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtũma ngũge ona no ko wanatũma wĩ handũ wĩcũnjũmĩte ũgecũnjũma wega ũkamũikĩria o thikũ ici WhatsApp ndĩratũteithia tondũ nĩ arehire karĩa ga view once wona gakehera yo ngĩga screenshot ũnyitĩte ũguo ndũngĩhota ndĩhũrĩkaga screenshot ndĩhũrĩkaga ni ndanageria wendo-inĩ niĩ ngaigua niĩ nĩ hinyĩrĩirio biũ kaba ndũme wĩra wĩamba ũnjikĩrie ngĩrorera ngĩgeria kũhũra screenshot nĩgetha ngakuonia ndiendaga gũkũhitha ũndũ ndagakuonia ngakwĩra atĩrĩrĩ nake no ũmwe wa andũ akwa yes koguo rĩ interview mũthii maya kwelimisha you know just be strong and be courageous wherever you are ndukemene ndukorwo nĩ hinya ndugate mwĩhoko maũndũ mothe no marĩagĩrĩra na we ndũrĩ mĩrĩ Lincoln asa niĩ ndirĩ no kana baby top yes na niĩ ndingĩtuĩka mũthoni ndingĩtuĩka mĩrĩ koguo rĩ mũndũ tũcio wa muona ũkona nĩ mũthaka ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kĩrĩa we akũhete ta ũguo nĩ ta mũthoni ũkaheo body size no mũgambo ũkaheo mũtungu imagine gũtirĩ mũndũ wĩagwo kĩndũ imagine mũthoni nĩ slay she's a slay queen nĩ ũrĩa siri ya Madam Boss yani mũthoni titani ũrĩa rĩu andũ mangĩnjĩta niĩ nginya nĩ ngeithagia ũguo atĩ woza Ukimugeithia uguo nĩkũmũgeithia na gĩtĩo baby girl hi tau ni ũngĩngeithia atĩa wangu naona hii wagwan oni gotha nona agĩtumũra kanua guo hau niho njũkagĩra baby girl wakaranja Nũĩ nĩguo ndĩramwĩraga ũkaigua mũgambo ũcio nĩ tũkwenda rĩu rĩ ĩnake Damaris nake Damarĩ ahetwo kĩbiga gĩa kũhega gĩtĩo no nake akĩaria nĩ kĩrĩa kamwario gaceke mũno nĩ koguo rĩ ndũngĩheo indo ciothe baby top nĩ egũtũteca mũno mũndũ ta Lincoln Ngai nĩ amũhete kĩrĩa amũhete no nawe Ngai agakũhe kĩrĩa akũhete unique ĩni kaya hinya no ndũ tau mũgathe nona nĩ mũndũ ĩna indo ni biũ ciza manga nĩ araritura nĩ andũ arĩa mena mbeca bũrũri-inĩ ũngĩmuona ũguo na no mũthinĩkanie kĩaraiga mbere yaku ĩni no nake no na indo iria nacio mũgathe tagwo Ndama wa mobile spares na tũramera mũndũ enda spares ithiĩ kwa Ndama athiĩ kwa Ndama nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrendia spare Kenya yothe na thĩ yothe rĩu ũĩkaine ta Ndama wa mobile spare cia thimũ na charger indo ciothe cia thimũ tũgũthiĩ kũmũcerera hĩndĩ ĩngĩ tũgũthiĩ ndĩtwĩrĩga gũthiĩ kuo na nĩ atũrorire wega ire ranji ngiuga Ngai Gũtariguo ũngĩnjĩra ũngũrĩra ranji njikagĩria Antoine njĩra thiũrĩage thiũkĩrĩaga ranji arirũka arĩ kĩea rĩu kwanjũ arĩ kĩea andũ nĩ kũrĩ andũ anga makĩrĩ mbeca mũno no ta rĩu ũkara andũ marathimĩ ta mũndũ ta mũrage imagine agacoka akandĩka kĩrubia thĩ imagine ũcio eragwo nĩwe kũu nĩ gwake no wega nĩ arĩgĩa gwake ithuĩ twĩhokete Ngai ithuĩ ndĩronire andũ makiuga atĩrĩrĩ gũkũ gwaku ithuĩ nĩ tũririkanaga Ngai mũno by the way nĩ gũtirĩ ũndũ wakwa njaragia ũhoti wothe ũcokerere Ngai gũtirĩ ũndũ wakwa wĩ mwega kana wĩ mũru nginya Ngai ona marĩkũ atĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre kũrĩa ũru gũtikagirio ũrĩe wega
reke ngwire ni mathina maria na ni tugeka interview ĩngĩ ngakongia andũ ũhoro wa mũtũrĩre wakwa kuma harĩa thĩ ni ngonia andũ mathina maria ngereire maingĩ mũno nikio wonaga hingo ciothe ngiuga nĩ Ngai maũndũ mothe nĩ Ngai no karirikana ũnjũri kĩũria kĩu nigetha he andũ ndeto na mũtaratara mũndũ nĩ akenage mũno no keyũmagĩrĩria mũno no gacokagĩria Ngai ngatho yes okay excitement ĩrĩa ĩkoragwo mũndũ amicĩte period igacoka igoka ta njĩra karirikana ndũrĩ mune kũgũrũ ndĩgwa ciaku ciararũga niyo na cimakagia Dithemba ndingĩenda kũigua nĩ kunĩku tondũ reke ngwĩre najirica cikĩrĩo na nĩ ndĩreka rapiu we waraciaga ũkamaka ũkarigwo ithiĩte kũ aco niĩ ndaciaga tondũ wa mbere niĩ ndĩ mwana mwĩki ndĩrĩ au nĩ ndaendia andũ kũrĩa ũru gũtikagirio ũrĩa wega mathĩna marĩa andũ a kawaida ona hena mandĩko maigaga atĩrĩrĩ mũtikamakio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũragerera no marĩa makoraga andũ a kawaida oro ũguo tu ona ithuĩ manatũkora tũgacoka tũkona Ngai no mwagĩrĩru no kĩra mwathani ndigacokera ĩni ona ndionete comment-inĩ ciaku njũrĩtie atĩrĩrĩ kai ndagũithirio na ngoi rũgano rũu ngakwa hĩndĩ wengĩ ti ngoi ndagũithirio niĩ nĩ ndaringwo nĩ baba itũ mene Ngai nyinũkĩte kĩroko mene Ngai ya mũtwe mene Ngai nĩ ndũĩ thabuni ũrĩa wa mene Ngai nyinũkĩte nyinũkĩte kĩroko ngacoka ndĩamũhenetie ndĩ wĩra ngathiĩ na shopping aguthũkĩire shopping iyo mene Ngai nyinũkĩte koguo niĩ onaniĩ niĩ ndanehitha mũthe niĩ nĩ ndĩmwĩhithangĩte ngainũka kĩroko ruga mũthuri aruga mũthuri aigire nĩ mũndũ ũngĩũraga mwana aciarĩte ndiainũka ngĩmũkora waraithio gĩkena agĩkena biũ ngũgĩ kũndũ ndakenire nginya kũndũ kuoyagwo TV nĩ ngĩoneka mũciĩ gĩcagi makĩrorera TV makĩnyona ngire ndĩ wĩra akorire njetereirwo rĩu wakenire nginya ũkenia mwanake ũngĩ jana ĩrĩa twarĩ nayo ngĩmera rutwo nĩ ndamenyeka rĩ na nguĩte ndĩ wĩra njĩkĩra shopping kĩngũtha shopping ya ngirici igĩrĩ ngĩmera ndũgatige thabuni mami ndangĩtĩkia nĩ shopping ya thabuni kuragwo ndoraga gũkinya mũciĩ ũguo akũringie mene Ngai ĩmwe yako igua niyo no ya mũtwe akĩrĩ kĩo nyonaga niĩ nginya niĩ ndika atĩ wega ngiuga kĩũndũ ngona biũ madĩ na mũtwe mwega ngiuga atĩrĩrĩ mũthĩ ona ngĩhũra nginya na mũcibi ndĩrarĩ mũndũ mũkenu ndamũroraga ũguo ngauga ndĩrarĩ mũndũ mũkenu koguo maũndũ marĩa mothe ona mũndũ areka hau ithuĩ no twĩkaga ti kuga atĩ twĩ perfect mũno kendia thimũ tũinũke wa Phone Place nĩkuo twĩ gũkũ Curtis video no rĩ sponsored nĩ Phone Place Kenya Phone Place nĩ endia a thimũ ngũrani gũkũ Kenya nĩo moĩkaine mũno makĩria na thimũ ciothe twĩ nacio type ciothe nĩ ndĩrakĩenda igongona rĩu ndũkĩenda mbia tatiga ũranyua ĩrĩkũ ndĩrarĩ na igongona kĩci ndĩranyua cingo thoni bwana cingo atĩa bwana cingo wow mũndũ era mbeca tondũ ndũĩ harĩ ngũrani ya mũndũ era mbeca na ũtarĩ ningĩ thaa ici ndingĩtia kauntĩ rĩu atingĩkorwo atĩ thaa ici ndĩranyua kauntĩ ndĩna kũrĩra maica mau wiki ĩmwe rĩu thaa ici ũranyua cingo Singleton nĩ njohi nĩyo nĩyo mĩthemba ya njohi nĩ ũkũmĩmenya rĩu ũrona twanjia icera ũkamenyageria ngĩkũrũnda na ndagĩka ĩmwe nĩ kũrĩa irĩndaga mũndũ na ndagĩka ĩmwe ta kauntĩ nyuo nĩ mũndũ mũharu mũndũ arenda kumĩra na ihenya ndina nĩyo kĩrĩa yakwa by the way to ithuĩ twendaga nyamũ ĩratuoya na ihenya ũgatigana na ma stress ũngĩnyua kauntĩ cigana nĩ ngũringa tũtatũ rĩrĩa mũndũ strong ngũgĩtoo nĩ ngĩrĩagĩra ngahũna na tũranyua rĩ nĩtũgwĩka ũndũ tatũraigua naigua rĩu nginya nĩ icũ ngakorwo wĩna rwambĩ we wĩ sawa ainũka akĩrungaga mũthuri hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ ũngĩrwo ndũngĩnjĩra thiĩ karibu sana ngeithie mafans makĩmenya ũkĩrĩra okuo mafans magũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja ndiagĩũka rĩngĩ ndi Wanjiru na nĩtũmwendete mũno makĩria otherwise maũndũ maku makoretwo magũtwarithĩtie atĩa me mega mũno ndĩrahĩte na stress kidogo ngahĩnja nĩona nĩ hĩnjĩte
Utie ko njoe nje turi kuongerera wongereire. Ndithe muno ni igongona no ni riragithirire ruti gukikira jiputi. Riu ndikurenda kunyua. Ni kuria na kunyua riu tondu riu ma stress mau ni marathirire na Ngai aratuhe igongona rithaka muno muno muno. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho tondu na mundu no gutanya tanyaga ugeta mafans utekumenya kana ni magoka no na mo mafans ni undu uria tumakenagia maihurire kou atia ugikomborwo ite kuihura Ngai ngugithomia thainya ni ite cia tumanagwo mikawe tikururia ndirakwira atiriri tikururia kou by the way ona andu no makuri thainya niguo tumanagwo ite ndira kuihurite tukona Ngai no ni nderite Ngai atiriri akinye kundu kuria mbere yakwa onekane ni njamba na we ndona urathurite ka jeans urekirite ugatia ngugindugame Ngai ni uranyonire andu no mauga ati ndindana crocs yau anari hana Ariana harari hana andu nwamia kwaje matimu ona ate nginya ni ndi hips bacio ndi ana ndikindu kana crocs ici cia wira nikio twi wira guku hinde wandu wekira ka dress karakuruta uria kuri ndigikagira twina mundu wakwa ria turathii kwihitha ti mugithi kwihitha uyu ndio niguo andu manyoniria mugithi munago hana rihana mathamirie nginya kana ayo ndana kunya cia gikuyu asa ndio ndingeinire ona ndieinire oni uri guthii kuina muti uyu mukana wana rihana yoru ndio oira kwisi ndia gym leaves uruga atera nginya ni Ngai ndakeragia githungu ngugi ni andu mamenyeire hau ndi muthomi uruga ndekete kitari o githungu ni ngiwe ni me I know English yes ndari mwega atio ironyana ni tio ni oni postite ni ramakire we ndakwira kwa waruti kana kurutite wega muno ni akamensi Ngai ni nginya riu andu akwa tondu rwakeigua ndio wa mwana mwe tabanga makindura makoga aka kanyamu kage guthaka kanyamu kangitikirio gathere Baige crocs ta ici njikagira ta riu guku ndi site ndirekira ndurabatara ndungihana rihana wi site asa no nginya ngiruta wira ngaikara tari wira ndiraruta ndigi mundu agwathie kwa Roma gaikara ta ndoka kuri we no njikirie crocs to tutheka tukagwanya guku ndukio kana nguo asa guku ndingiuka uguo theka ukigutha mundu guku ahota gutahwo ndagoka ngutha na jini ngutha ndi na jini wira irida ari ona orio mundu uri ona te witu gutwira ari kuga kamera we horie ndauga atiri wona ta ngumezeagira i ndi nyonaga uguo ko ndiga uguo na jini ngaigua kiundu gioka ndi ajiruri ni skati kau kaje kari nako no nguge gakinyete hau ni ga skati kari ga rubanga wabangite kana ni mundu akudesignite ndadesignitwo ni mundu akinjira atiriri umuthiruria andu magwitigire ruga atendani andu Ngai ruwakinduraga uguo maikirwo akamaka maikirwo anduraga kurugari kuruga no naruga mage yambite yambire mana oro ngia kuruga ndakora ndi kuruga andorire ngimira atirira ndakuigua ndi natharite heria meciria mau thiini wa utingitwara andu tha ici ndari mwega muno hindi iyo agacokeria Ngai ngatho na inyuma fans ndimwendete muno ndimwiraga inyu ni mututuite o na ni twamwetire burudani na mugiuka mukihura ku God bless you so much na batho igogona riaku ni athire wega muno ndiona ndaihuritwo kuihurwo ni ndaihuritwo kuihurwo piu andu amihirika yothe yani mundu akauma kwi andu nginya maumite girigiri andu maumite kundu gwitagwo Double Place Karatina andu akundu na kundu nginya makomboraga ngari moke kunyita so maugaga my laughter is contagious contagious is contagious na contagious ni kuga atia migu manya ndikagira contagious kamera tere kono na ni contagious we ukaunyitira na ni ndigithura ko contagious iyo ri tiga gwitikira yurire thi ni ure na ugikinyitirira nawe ndundekagia kurekia ngoto rio kinengera mundu wakwa ndu amakirie iga no uruti oguo iga no ria nguonaga ndakuina meirie ngugi ndakunyameirie ibati unjokeria guoko warutire kinya ngirigwo ucio ni wakaranga ibati guoko gariri tigana na ti mbeca teto inigo turehete guku haya
Hindi ndakunyita na thiĩ tũkona twĩie. Ani nyona nĩ wathakarire mũno Ngugi. Wathakarire. Iciria ũrĩa ũtaragwo nĩ inyathi ũgwĩkanga ũkĩte ũka. Ai ndingĩka atĩ. Ndingĩerera. Ikĩrwo ũguo karugura ũtike cabini ciora ũrĩa uma na cabini ora. Ũngĩmwĩra thiĩ biũ. Ingĩmwĩra thiĩ biũ gũkie. Gũkie tũrũkie mũrango kĩroko. Ai. Gũkũ gwĩtagwo kwa Globotech. Globotech cream marutaga wĩra wa rĩrĩ. Marutaga wĩra wa gũgũthondekera lift. Mũndũ wothe wakĩte nyũmba rĩngĩ nĩ akĩte nyũmba nĩ rabatara gwĩkĩrwo lift. Lift nĩ nyũmba thikũ ici nyũmba rĩ nĩ ĩrĩa recommendwo handũ ha gwĩkĩra stairs rĩ andũ magekĩra lift. So rĩu Globotech wĩra wao nĩ gũtigĩra atĩ nona wandĩkĩtwo ĩtagwo Globotech Elevators Limited. Wĩra wao nĩ gũtigĩra atĩ nĩ magwĩkĩra lift. Elevators Limited. Magwĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo lift. Magwĩkĩra lift rĩ nyũmba yaku we no kwambata no kũhinya ũkambata. No kũhinya ũkambata tarĩ ikenero wathiĩ. Tũmaica tũthaka biũ. No ũrekĩrĩrwo lift ĩrĩa by the way faster. Kwĩ lift ingĩkwamaga. Kana ndingĩkũra thitima no ũrutirwo hau. Aya ngũrũma matirakwa. Ĩno thitima cio no kũhingũra ĩrehingũra yakĩra please come out. Yes. Ĩkĩhingũra ti ũgĩkuĩre kũu. Na tondũ rĩu andũ mekwenda ndĩraugire atĩrĩrĩ Ngugi we okorwo wĩna mbia wega rĩ ikara maitho tondũ wĩ rũciũ nĩ kũrakinya rũciũ ũgakora ona ndũrĩ ho ũguo ikara wega ti ũtinde wĩigĩte mbia bengi akanyũmba gakwambatagie bedroom ngai matini ũkĩambatia toro niĩ nĩ ndakatoro nyambatia toro nĩ ndanataha maĩ gwitũ niĩ na mũtũngi ũkambataga wĩ igũrũ ngambataga arabu gwitũ nona nĩ Mũrang'a nĩ kwa irĩma ambatagia ũguo niĩ ona ngenaga nĩkĩo nduragwo nĩ mũgongo no hende twenge ningĩ thiaga nga exercise na mũgongo ũcio ũgakira ũgekiria ngai niĩ ndagĩtarĩ ndawa iria kũhete ngacitiganĩria ngaiga nĩ conjugality niĩ mũgongo ũkahorera rĩu niĩ ingĩona mũndũ akũnjĩkĩra kaributa kau nona ndoranwo na mathĩna mau ndakwĩra we mathĩna macio nĩ woranwo namo rĩu nĩ ngũthiĩ gũkuonia kwa gũkũ kwa Globotech nĩgetha wone wĩra marutaga tũthiĩ thank you nĩ ngwenda gũkuonia Mr. Itongu Itongu rĩu nĩwe mwene Globotech Elevators Limited aya na nũkũna ũrĩa ndĩraikara haha ndiramenya nĩ gĩtonga mũnene bwana Itongu itonga itinegenagĩrwo itonga itiendaine Globotech nĩ atĩa mũkoragwo mũgĩka Globotech twĩkagĩra andũ lift kwanjia construct shaft then shaft ni harĩa ĩkũgera tondũ lift rĩu nĩ irima rĩayo no ti rĩrĩa wanjiru areciria nĩ irima rĩa shaft hau nĩho ĩgeragĩra nĩ twanjagia na mwe ta rĩu mwene gũkũ rĩ twanjanirie gĩaka tũkĩmũhe measurement cia shaft na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dimension checks izo ciothe then from there nyũmba yathira rĩ tukaheana quotation itũ tuheana kuma factory itũ ikoragwo China ũguo koguo tũiguana na client then from there tuka order lift na client to nginya tũrehe tũrehe lift factory tondũ after all ndakĩgĩa nĩ mũrambũrũku na tũrehaga mũno marehe mrigo factory no nginya gũkũ warĩho factory rĩ production igekĩka kĩndũ 1 month then after production kwĩna shipments iteka 20 to 30 days ona yakinya gũkũ maũndũ ma clearing all that then after that mũrigo wakinya site kwĩna kĩndũ gĩtagwo rĩu offloading and rĩu tũgoka installation ĩtegemeaga na ũraihu wa nyũmba tondũ watakorwo kwĩna nyũmba cia 20 stops 3 stops depending na ũru kuma hau after installation no nginya tuge kĩndũ gĩtagwo inspection after installation kwĩna inspection then after inspection tukahanda lift kwa mwene rĩu client yanyu nĩ arĩkũ nĩ client wanyu nĩ mũtagetaga ũ client tũgetaga developers mundu wothe uraka tani wothe uraka na ndio sio unaenda kwa nyumba yaku nyumba tiga riu apartment kana office block kana itare onaria maraka miciĩ residential bado no turekera lift icio yani kwenda mundu ngeka nyumba yake korwo ina ya muciĩ ina lift igakwambatagia toro ara yakwa kanjakĩte atĩa nĩ we tondũ urauga
yaku nĩ gwĩhana yakwa nĩ gwĩhana rĩu nĩ ndona na mbona itongu rĩu atikĩrĩa rifti rĩrĩ nyambatagia toro ĩni no kaharũrũkio nĩgetha mamenye mũndũ wakĩtarĩrio rake rĩ na mbate matu-inĩ tarĩ kĩrĩa wow haiya koguo no wĩkĩrĩrwo ũyũ gwaku nyũmba nĩ tũrekĩrĩra andũ aingĩ mũno ona andũ arĩa makĩte nyũmba cia tene rĩ nĩ ũrakorwo nĩ marenda lift no nĩ tũgĩthiaga tũgagĩsurvey tũgakĩrora tũngĩkĩra lift na tũkamekĩrĩra koguo nĩ kũrĩ home lift nĩ kũrĩ residential apartment na ta ici ũguo na nĩ kũrĩ cia thibitarĩ na nĩ kũrĩ cia malls tũkĩra lift ciothe escalator and everything anything to do with lift tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio wothe yes ũguo nĩ kuga atĩ wĩra ũratũrĩra gĩkorwo hena mwako ũraka either nĩ nyũmba yaku either nĩ nyũmba ya ũkombora either nĩ nyũmba cia kĩ rĩu wĩra wa Mr. Itongu nĩ gũgwĩkĩra lift na atarĩria kũiga we ndũrabatara gũkorwo gwĩka maũndũ maingĩ mũno ũrabatara o gũka ona no agũtware kĩganda-inĩ we order lift oke agwĩkĩrĩre mũkoragwo kũ ofisi icio ci Kamakis Capital One Plaza second floor room number S3 yes okay nĩnjũ nĩ tũgũcera kuo mũthenya ũmwe nĩgetha tuone wĩra ũcio mararuta na tũhote kũmũrangia ciũria namba cianyu cia thimũ nĩ irĩkũ 0723 168833 na hena 0714 48 93 48 good thank you so much Facebook nĩ angetwĩra metagwo atĩa Facebook twĩtaga Global Tech Elevators Global Tech Elevators thank you so much kwa gũcokeria ngatho nĩ tuwe nĩ gĩaku asante nĩ gĩaku wĩ mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao mamwe ma macio nĩ ta maya oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra gwĩka ũguo nĩgetha onawe tuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte thank you very much